Uramati na ukui wa giko itũra-inĩ rĩa Kĩrimo taũni-inĩ ya Nanyuki kaunti-inĩ ya Laikipia nĩronekanire gukorwo arĩ gĩtango kũrĩ mũingĩ wa gũkũ ũrĩa ũrauga atĩ marori makoretwo makĩrekia gĩko barabara-inĩ iria cithiĩte mĩciĩ-inĩ kwao, noguo makoretwo makĩgiwo nĩ mũtararĩko mũru ũrĩa umanaga na gĩko kĩu. Ũndũ ũyũ ũkĩte thutha wa thirikari ya kaunti gũcenjia barabara iria rori icio ibatiĩ kũgera cigĩthiĩ kĩara-inĩ kĩa Nanyuki. Mũthiti-inĩ nene ĩna ĩka 8 harĩa hothe herigĩtwo nĩ ĩka 8 na tijihũru no rĩu nĩ ũkweta na control nikio kĩa andũ maone takataka igĩka ũguo. Wanafaa wamwage takataka huku ndani, lakini sasa imekuwa wanamwaga kwa barabara, na kila time wakikuja wanipate hapa na waambia, wananiambia wametumwa na wakubwa kuja kumwaga takataka hapa, na hadi wananithreaten hapa juu wananiambia sitawakataza kumwaga takataka hapa. Na mimi hata nawauliza kama ni wakubwa wamewatuma siwende wamwage kwa geti za wakubwa. Gari inapindukia huko juu inakuja na rivers kumwaga. Itaendelea, kesho itakuwa kwangu, kesho kutwa itakuwa kwa mwingine. Je, tutaishi vipi? Joyce Muthoni ũrĩa nĩwe mũikari wa gũkũ augĩte atĩ kwa ihinda rĩa thikũ citanyiheire 3 ona thutha wa gũtwara mateta mao kũrĩ thirikari ya kaunti gũtirĩ ikinya rĩcoketio. Ningĩ mwĩra atĩ gũtirĩ ikinya ona rĩmwe rĩoetwo, ona ũndũ ũrĩa ũngĩ mekĩte nĩ wa gũita takataka nginya ũmũthĩ. Niĩ nĩ ingĩũria atĩrĩrĩ, ũndũ wagaga gwĩkwo tene nĩkĩ handũ ha wĩkwo after thĩna wonekana? Muingi gũkũ makiuga atĩ makũrĩirwo maitho nĩ ũgwati ĩrĩa yumanaga na gĩko makĩria ciana iria cithakagĩra gĩko-inĩ. Nĩ gũkoretwo gũkiura na maĩ mahĩtũkagĩra hau, nĩ mũrona nĩ handũ kĩanda-inĩ. Koguo maĩ moka rĩu nĩ marahingĩrĩirio haha nĩ matakataka. Twĩna thĩna mũingĩ mũno nĩ ũndũ wa outbreak ya mirimu. Paul Derito ũrĩa nake nĩ mũthuri wa itũra augĩte marori maya matikinyagia gĩko kĩara-inĩ kuona nginya gĩtihũrĩte rĩu gũkĩriga nĩ atĩa kũrĩcoka kũhana angĩkorwo mĩtugo ũcio nĩ ũgũthiĩ na mbere nĩ amu nginya rĩu matirona toro nĩ ũndũ wa mũnungo ũrĩa ũrauma gĩko-inĩ kĩu. Shida ile ambayo tuko nayo kubwa ni ya kwamba huwezi lala kwa sababu ya ile harufu ambayo inatoka kwa hizo matakataka. Ni ũndũ ũcio nĩ tũrathĩna nĩ tũkona hinya gũtingĩkomeka nĩ ũndũ wa mũrukĩ ũrĩa ũrĩ gũkũ. Minister wa maĩ thĩinĩ wa kaunti ĩno Njenga Kĩharũ augĩte atĩ thĩna ũyũ nĩ ũgũtangĩkĩrwo ona atĩ maabithaa a kaunti nĩ matũmĩtwo mwena ũcio nĩguo kũmenya thĩna harĩa ũrĩ, ona gũtuĩka nginya rĩu gũtirĩ ũndũ ũcenjetie noguo gũtiga mũingĩ ũgwati-inĩ wa mĩrimũ. Ngĩribotera Kameme TV njĩtagwo Wangari wa Kĩbakĩ.